Nĩ nderetire koretwo ĩgĩtimũra mawoni ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ĩgiĩ atongoria a ũteti gũkorwo makĩruta mamirioni ma mbeca oro kiumia makanitha-inĩ na oho kuoya kamweke ga gũtabania ũteti kĩgongona-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie atongoria a makanitha gũkĩrĩra ateti na njĩra nene, makiuga matibatiĩ gũtabania ũteti makanitha-inĩ na rĩtwa rĩa gũteithĩrĩria harĩ waki wa makanitha maya kũgerera harambĩ. If you are to come to church to worship, come and worship with your resources. And let us as a church also learn to mobilize resources for our development agenda and do it quietly the church way. Waicekwe gũkĩrĩra ateti nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa ICK Jackson Ole Sapit akiuga ciĩko ici nĩcio ciongĩrĩria harĩ kuongerereka kwa ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mũingĩ na ahunjia mahingagwo maitho nĩ mbeca iria ateti aya maheanaga hĩndĩ ya harambĩ ici. Let us learn as a church to worship God with our resources quietly. Let us not hype this thing of harambe and the guest of honor, because that's where we go wrong. The guest of honor will come, he will begin to give a speech, and in the speech then he takes us out of the church message. Nĩ orĩte ahunjia othe a kanitha ũyũ wa ICK kwaga kũhe kanya ateti ya gũtabania ũteti kĩgongona-inĩ na kũmoria makorwo makĩhunjia kiugo kĩa Ngai na njĩra ya ũma hatarĩ mũthutũkanio wa kĩrĩa mũndũ ena kĩo. We will enable the worship leader to be the one to lead the service from beginning to the end without interludes and interference from other people who may come to introduce a subject which is not the agenda of the church. Mũingĩ naguo ndũnatigwo na thutha harĩ kũheana mawoni maguo ndereti-inĩ ĩno, makĩonekana gũkorwo na mawoni ngũrani. Tarũ mũndũ gwĩtwo Ruto hĩndĩ arega gwa kũrĩa gwitũ atoire mirioni 10 na kanitha nĩ yarĩkirie PCA na tũgĩkena mũno, koguo nĩ no njuge ũndũ ũcio ti mũru. Ũrakora mũteti nĩwe ũraruta kinya mirioni 1 kana mirioni 2. Onake we rũciũ ũroneka tarĩ ũngĩtuĩka pastor kanitha kinya kanitha ĩyo. Koguo nĩ itarĩ kĩunga mũkono ũhoro wa fundraising mũno kũrĩ ateti ũreho kanitha-inĩ. Nĩ mathiĩ mabataire nĩ kiugo kĩa Ngai, matekũrora mbia ciao, mategũkua mbia ciao, nĩ tondũ harĩ Ngai hena umithio. Tũtitongoragio nĩ mbeca, tũtongoragio nĩ Ngai. Wewe wĩtĩkĩtie atĩ mbeca nĩcio cingĩaka kanitha kana ateti, ũtige kũhũra makanitha. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩte ateti a gwĩthema kuoya mweke ũcio gũtabania ũteti na gũikanĩria ciugo njũru kĩgongona-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.